So ine gudaga no dikudaga ne kwenda gudaga ne stress. Ino ni video ya Shushu Wanjiru ĩrĩa ĩratambĩte ta mwaki wa nyeki nenda-inĩ thutha wake kwĩitũrũra kĩrĩa gĩtũmaga anyue njohi. Niĩ ti ta kũnyua nyumagira bara ũguo ngahũnge. Shushu Wanjiru no rĩu umĩte itũra-inĩ rĩa gwa Kĩmori Gatũndũ ya rũgongo akoretwo agĩtangĩka nĩ thĩna wa kũremwo gũtungata tũcũcũ twake tũtatũ na tũrĩa atigĩirwo nĩ mwarĩ na mũriũ thutha wa mũtũrĩre kũmaritũhĩra. Ĩndĩ rĩu riũa rĩa wega nĩ rĩarĩire gacũcũ gake Wanjiru mũirĩtu wa form 2 thukuru-inĩ wa secondary wa Immaculate Kairi no rĩo ũkoretwo agĩikara mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nĩ kwaga bithi thutha wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Brickman Properties Vincent Njenga kũrĩha gĩthomo gĩake gĩothe gĩa secondary mĩaka ĩrĩa atigĩtie. Nĩ korwo ũũ nĩ kaũndũ twĩkaga kagũteithia andũ arĩa mahinyĩrĩirio especially horo wa gĩthomo tondũ niĩ ndĩ mwe wa arĩa mateithirio horo wa gũthoma koguo ũndũ ũcio nĩ ngonjoete na njĩra ĩmwe nene mũno. Thaa ici peri cia gũthoma kuma form 2 nginya form 4 school fees yothe nĩ ndĩheo yothe nginya mĩaka ĩrĩ ĩgũka. Kĩrĩro gĩakwa ndona ta gĩakinya mũthia tondũ ndona andũ a wendi mwega nĩ manjigua na nĩ moka na mwana nĩ acoka cukuru. Ũcio noguo wendi wakwa ũrarĩ muhimu mũno. Mwana acoka cukuru ni maũndũ maya mangĩ nĩ Ngai nĩ ekwĩrehe. Maithori maya ma gĩkeno maraitwo nĩ gacũcũ gake Wanjiru maũrĩte Shushu Wanjiru mũrigo mũritũ ũrĩa akoretwo atĩtikĩte wa kũhe ciana ithatũ gĩa kũrĩa na kwĩthomithia ona thengia ya gũkorwo atarĩ na ũmatho wothe. Furahia kwa sababu leo narudi shule, nitaungana na wanafunzi wenzangu kwa shule tuendelee na masomo. Mũirĩtu wakwa athire Saudi akĩnjakĩra nyũmba ĩno tondũ nĩ atũraga twairagĩrwo twakĩte haha kanyũmba ka mabati twatũraga turagĩrwo. Rĩu mwana ũcio nĩ anjĩra mami ngũthiĩ Saudi ngwakĩre na nĩ mathiĩ akĩnina mĩeri 3 nĩguo anjakĩire agĩcoka akiuma Saudi agĩthiĩ Dubai. Mwana ũcio kuma ima Dubai nĩ ndimenya nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ ona gũkũ ndainũkaga ona ndeciragia ũhoro nginya wa mwana wake. Kũringana na Njenga kĩrĩro kĩa Wanjiru kĩramũkinyĩire arĩ wĩra-inĩ wake wa kwendia mĩgũnda na thutha wa kũririkana atĩ onake nĩ gũteithio ateithirio kũrĩkia mathomo nĩ andũ a wendi mwega arehotha kũnyitĩrĩra Wanjiru nginyagia rũgamie. Ndiramũwicira maũndũ mega agĩthoma nake nĩ agatuĩka wa kũnyita itemi mĩaka ĩgoka tondũ nĩ kĩrathimo ndĩramathĩrĩria atĩ nĩ agatherema mĩaka ĩgoka na ateithie andũ aingĩ mau mĩaka ĩgoka. Nasema ni asante na washukuru sana na naahidi kwa nikirudi shule nitafanya vizuri. Nĩ ikinya rĩamũkĩrĩtwo na ngatho nyingĩ na Wanjiru ũrĩa ũmũthĩ anyitanĩire na aruna ake thukuru-inĩ gũtwarithia na mbere mathomo akĩĩranĩra gwĩkĩrĩra kĩo makĩria mathomo-inĩ nĩguo kũnina ũkĩa mũciĩ-inĩ kwao. Shushu wao agĩkenerera wĩrutĩri wa Njenga wa kũmũruta irima-inĩ iriku rĩa kwĩremwo na kwĩnyarara. Rĩiguo njihũrĩirwo nĩ wendo wanyu ũgakĩra oandi ũngiuga atĩa to njihũrĩirwo nginya ũgaitĩkĩrĩra. Rĩu ndirarigwo nguga njugie atĩa to ndongerera nĩ gũthũkia ngũthũkia. Ingĩgĩa kagombe kana kipage mbice haha niĩ kandaimono ndoranwo nako nĩgetha ngahota kũingĩra mũgũnda ngarĩmĩra twana tũtũ to ndikwenda tũre tondũ nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩratuona nĩ tũnikipaga mbice twĩna nyũmba. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa gwa Kĩmori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.